Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ na aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwihoko thutha wa kũhũrwo mũrigo wa gũtwara ciana ciao makiria ma kiromita 2 gwetha mathomo. Kumana na gũkorwo atĩ thukuru wa Mwihoko ũkoretwo wĩna muhatikano wa arutwo makiria ma 2,000 kwa mĩaka mĩingĩ, gwakwo gwa thukuru ũyũ nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ aciari na njĩra nene. Maugĩte thengia ya muhatikano wa arutwo, ciana ciao iracũngagĩrĩrio gũthiĩ thabarĩ ndaya, ũndũ ũrĩa ũratũmaga aingĩ ao macererwo nĩ thukuru na ũguo kũhotomia maumĩrĩra ma mathomo mao. Cukuru ĩrĩa ĩgũkũ ĩtagwo Mwihoko primary na ikunene mũno na haha nĩ ta kiromita 2 kuma haha, na nĩ kũrĩ ciana ciumaga kũraya mũno na gũkũ mwĩtirithia na kũmũico biũ na kũu rũĩ. Koguo mũciari ũcio no ambindiro kuoya mwana ũcio amumagarie nginyagia amũkinyie handũ angĩona nĩ gwathererũka nĩgetha mwana ũcio ahote gũkinya ithari rĩa mwarimũ aigĩte. Kũringana na mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara, gwakwo gwa thukuru ũyũ nĩ gũkũgacĩrithia mathomo na kũnyihia muhatikano ũrĩa makiria ũkoretwo thukuru-inĩ wa Mwiki na Mwihoko. Mamenyete ĩno nĩ cukuru ya thirikari, it's not a private school, koguo marehe ciana ciao gũkũ nĩ ikororwo wega. Mathomo ma CBC nĩ mekwambĩrĩria gũkũ na njuge to gũkũ tũgũkorwo tũkĩhingũra cukuru ingĩ 3. He cukuru ĩngĩ teno twakĩte kũrĩa mwena wa Kiũ thĩinĩ wa Manguo ĩrĩa rĩkĩte na nĩ kũhingũrwo by July, na ĩrĩa ĩgũkorwo na capacity ya ciana kuma 1,000 gũthiĩ na igũrũ. King'ara augĩte tabarĩra ingĩ 18 cia mathukuru nĩ irathiĩ na mbere, muoroto arĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ magĩa na rĩera rĩega rĩa mathomo, o hamwe na gũkinyanĩria muoroto wa thirikari wa gũthomithia arutwo othe 100%. Na project 18 cia macukuru marĩa mekuo kũrĩa tũraka irathi kuma 3 gũthiĩ nginya 5 itũra rĩrĩ haha ndũgamĩte just 500 meters away nĩ Mwihoko secondary school kũrĩa kwĩna irathi 3 irathi na mbere. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kũrũa na hatĩka ĩrĩa ĩkuoya ciana nyingĩ gũkorwo citarĩ na nafasi ya gũthoma especially nĩ ũndũ wa COVID-19. Ona kũhana ũguo, aciari thukuru-inĩ ũyũ mweru wa Matuya nimahoete thirikari kwongerera irathi nĩguo kũhotithia arutwo gũthoma mategũthama, amu thukuru ũyũ mweru wanjĩtie na irathi cia nathari, grade 1 na grade 2. Kwongerera irathi tondũ nũna gũkũ gũkinyĩte class 1, ĩyo nĩyo grade 1, koguo nĩ grade 1, PP1 na PP2. No twende cithiathie ikinyio nako nĩ grade 3 gũkorwo kwĩna yani kuo nĩ kũhingũrwo cukuru rĩ tũkorwo twĩna grade mako makinyĩte grade 3, koguo twongererwo irathi tondũ ciana nĩ nyingĩ gũkũ itũra rĩrĩ, nĩ nyingĩ piũ. Thukuru ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũra arutwo a Matuya, Mahĩra na Kizito thabarĩ ndaya iria mathiaga kũnyotora nyota wa gĩthomo. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Matuya, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.